Mũingĩ wa itũra rĩa Kagaa maragwo arahũrirwo nĩ riboti cia kĩeha thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũtumia wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũtetwo, gũkĩrĩkana ciana cia cukuru nĩcio cirambire kuona rũcinĩ rwa tene. Rĩu ciana cia thukuru cieta mwarimũ wa thukuru. Mwarimũ wa thukuru oka arehetwo na twĩkũra nyũmba tuona ciana ciũkĩte. O ithuĩ twoka twerorera. Nĩma nĩ gĩko kĩa ũnyamũ tondũ aima mũtumia. Na ti mũtumia mũkũrũ, ũguo mũtumia mũnini. Kĩongo kĩahumbũrio tũtinahota kũmũmenya ona hanini nĩ ũrĩa mũtumia ũcio atinangĩtio. Kũringana na aikaria mwena ũyũ, thutha wa gũthũrima mwĩrĩ ũyũ wega, marakorire mũtumia ũyũ atinangĩtio icunjĩ ithatũ, kũrĩa mũtwe ũratigithanĩtio na mwĩrĩ ũgacoka ũgatinĩrio njohero na magũrũ. Gĩkuũ kĩrĩa kiuma haha nĩ gĩkuũ nginya kĩa magigi kĩa ũnyamũ, mũndũ nginya ũragĩtwo nginya ona thithi agatinangio ta nyama, ona ndũngĩmenya nginya nũ, ona ndũngĩmenya kana nĩ mũndũ kana nĩ nyamũ. No rĩu nĩ twamenya nĩ mũndũ tondũ nginya mũtwe wĩho na magũrũ, na nĩ aroneka atinangĩtio gũtinangio atinangĩtio icunjĩ. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ wa mwena ũyũ, ũkiuga mũtumia ũyũ aroragĩirwo itũra rĩngĩ no eki gĩko gĩkĩ magoka kũmũte mwena ũyũ. Twarora thakame kabara gake haha ũkaingĩrĩte ũguo ĩgathiĩ gakĩra bara. Rĩu nĩ kĩonereria oragĩirwo kũndũ kũngĩ oka ateyoha to nginya thakame ona ũrĩa ĩthiĩte nĩ ĩroneka. Gũkũ nĩ ta kwĩtumba andũ mahanĩte ta magĩtuĩte dam site ya gũteage mĩĩrĩ, tondũ ithuĩ na maũndũ mangĩ marekĩka andũ tũtaramenya kũreherwo gũkũ nĩ itũra rĩrĩ rĩrathũka gũtuĩka ati ona ithuĩ tũtirĩ na kĩrĩa na ũgitĩri, no rĩu maũndũ macio mekĩkĩire kũnene kũrĩa ithuĩ tũtaramenya. Na kuona mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ ũtetwo mathaa ma ũtukũ, mũingĩ ũkoria maabithaa borithi mahũrage mĩriũngo mathaa-inĩ marĩa kabiũ ĩrathingatithio nĩguo kũhĩtana na ciĩko cia mũthemba ũyũ. Marekĩka nĩ ũndũ wa maũndũ ma kabiũ. Tondũ rĩu kũrarĩ na andũ mararĩ nja nĩ tũngĩaiguire nginya ngari, tũtinaigua nginya nduthi. Tondũ rĩu andũ rĩngĩ ona makomaga tene. No rĩu andũ ũngĩigua nginya nduthi bara. Tondũ na gwakwa nĩ haha ũguo ti handũ hanene. Ithaka gũkũ nĩ tũngĩbatara citherio. Kwanza gĩkĩ kĩ hakuhĩ na cukuru ĩno ya Kagaa secondary. Nĩ ũndũ wa ciana citũ nginya cikiumagara, tondũ nginya ona ithuĩ tũrĩa aciari nĩ twamaka twetigĩra twarigwo tũngĩka atĩa mathaa barabara ici ciĩkĩrwo nginya mĩkana. Gĩkĩ ĩno nĩ njĩra ya ciana citũ kũgerera cikĩinũka na cigĩũka cukuru. Rĩu ona nĩ tũrarigwo ciana citũ cirĩthiaga atĩa. Ciĩko cia andũ kũragana nĩ cikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ, nyingĩ ciacio ikĩnyitithanio na wendo, mĩgũnda na biacara, mũingĩ ũgĩkũĩra kwaya gũkorwo gĩkuũ kĩa mũtumia ũyũ kiumanĩte na maũndũ ta maya. Maabithaa borithi nĩ marakuire mwĩrĩ ũyũ na kũũtwara nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ, gũkũ OCPD wa Maragwa Alexander Chikori akiuga ũthuthuria Baranginyo nĩ ũgũtabanio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.